Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ba'd. Ndamucokeria ngatho inyuothe mũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa studio citũ cia African Islamic Media. Na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ African Islamic Media twĩna ageni haha. Ndĩna ageni erĩ ũmũthĩ. Ndĩna mwena wakwa ũrĩo ndĩna Sheikh Salim Ngugi wanyoike kuma thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, aikara na mũikari wa huko Nairobi, na ndĩna mchungaji kana Pastor Maina. Pastor Maina gocia no wa kanitha ĩrĩkũ? Sitam. Nĩ wa kanitha wa Sitam. Na nĩ mũndũ tũkoretwo tũkĩaria nake mũno maũndũ maingĩ makonainie na ndini na kũheana kĩrĩra na kwenda kũmenya ũhoro wa ndini ciaumire kũ na mwambĩrĩrio gũcianjĩrĩirie kũ na ikarĩkĩria kũ. Na ndio umĩte mwena ũrĩkũ thĩinĩ wa Kenya, tondũ rĩu no atwĩrire umĩte mwena ũrĩkũ? Kenya mwena wa Nyeri. Okay, umĩte Nyeri. Nairobi. Okay, no nĩ mũikari wa Nairobi. Na niĩ ona mũkĩnjũĩ niĩ nĩ Hassan Kariuki na niĩ ndĩ wa kaunti ya Nakuru na ndio ngĩrĩ mũikari wa Nairobi. Ũmũthĩ ageni aya ndĩmanyitĩte ũgeni thĩinĩ wa African Islamic Media nĩ megũtũhe ũhoro, no ũmũthĩ tũrenda mũno tũrore ũhoro wa ndini, tondũ ndini nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ndini kũrĩ mahoyaga andũ, kũrĩ mahoyaga manabii, kũrĩ mahoyaga njata, kũrĩ mahoyaga riũa, na kũrĩ mahoyaga maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. No rĩu rĩ tũrarora ndini ici igĩrĩ tondũ nĩcio nene thĩinĩ wa thĩ, dini ya Uislamu na dini ya Ukristiano. Na ngwĩciria twenda o mũndũ atũtarĩrie dini ĩyo akoragwo. Ta rĩu twĩceke Salim twenda atũtarĩrie dini yake ya Uislamu yanjirie na no okire nayo na nĩ gũgatwara andũ mũthenya wa mũico. Nake Pastor Joseph nake ndĩrenda atwĩre oro ũguo, atwĩre dini ĩyo yake ya Ukristiano yaumire kũ na mũthenya wa mũico nĩ gũgatwara andũ. Gwĩciria ngũmũhe o mũndũ ndagĩka 10 mũndũ atũtarĩrie na wala matũthikĩrĩria matũhe matũ tũmenye nĩ atĩa. Angorwo hena ciũria nĩ tũgũcokia. Ũguo Sheikh Salim Ngugi, ta tũtarĩrie twĩre dini ya Uislamu yanjirie kũ na yanjirie naũ na yokire naũ na ĩkarĩkĩria. Atũtarĩrie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tũkũmũgeithia na ngeithi cia thayũ wa Ngai orokorwo hamwe na inyuĩ. Nĩ mahinda mega mũno maya twanyita kĩrĩra gĩa kũmenya ũma harĩa ũrũgamĩrĩire na dini ya Uislamu na dini ya Ukristo. Tũrarora kĩhumo na kana arĩkio othe arĩa matũmirwo nĩ Ngai mokire na dini ĩrĩkũ, tondũ gũtingĩtuĩka Ngai atũme mũrekio wa mbere Adamu oke na dini ĩngĩ, atũme Mutha oke na dini yake, atũme Jesu mwana wa Mariamu nake oke na dini yake, na atũme Muhammad thayũ wa Ngai ũrokorwo hamwe nake oke na dini yake ya mwanya. Anabia yothe no mũhaka korwo maumĩte kũrĩ Ngai ũmwe, no mũhaka makorwo mokĩte na dini ĩmwe, na dini ĩyo ĩmwe ithuĩ tũrĩ Aithĩramu tugaga nĩ ya Ũithĩramu. No na mũtungatĩri Joseph Maina twĩtĩkĩtie nĩ Mũithĩramu, nĩ kũrĩa acomokire kana akiuma thĩinĩ wa Ũithĩramu, tondũ mũndũ wothe agĩciarwo gwĩtĩkio witũ twĩtĩkĩtie aciaragwo Mũithĩramu. Tũgĩũka thĩinĩ wa maandĩko tũkĩrora Ũithĩramu nĩ kĩ? Ũithĩramu nĩ kwĩnyihia kũrĩ watho wa Ngai, na Ũithĩramu nĩ dini yumĩte kũrĩ Ngai. No Ngai ti Mũithĩramu, no Ngai nĩ ohete andũ marũmĩrĩre Ũithĩramu nĩguo makinye kũrĩ ye, tondũ andũ nĩo maneagwo njĩra ya gũka kũrĩ Ngai. Ngai ndarenda njĩra ya gũthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ, tondũ Ngai ndaragĩthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũnetwo njĩra ya Ũithĩramu nĩguo tũke kũrĩ Ngai. Na tũkĩanjia na Qur'ani theru ĩratwĩra thĩinĩ wa suratu Yunus nĩ 10 kamũhari ga 19 ĩratwĩra andũ othe, andũ kũu thutha, andũ a thutha-inĩ thĩinĩ wa hĩndĩ ya Adamu, andũ rĩrĩa Adamu agĩciarire ciana ciake na magĩũka magĩtuĩka andũ aingĩ, tũrerwo marĩ gĩkundi kĩmwe, na gĩkundi kĩu kĩmwe kĩarũmagĩrĩra dini ĩmwe ya ma. Koguo gĩkundi kĩrĩa Adamu aciara ciana ciake magĩkinya magĩhinga gĩkundi
mari gikundi kimwe na marumagirira dini imwe ya ma. Na thini wa Qur'ani 3 kamuhari ga 19 garatwira dini ya ma mbere ya Ngai ni ya Uithiramu. Koguo dini eno ya ma ĩrĩa andũ aya marumagirira, Qur'ani iratwira dini ya ma mbere ya Ngai ni Uithiramu. Koguo andũ aya marumagirira Uithiramu, Adamu ari Muithiramu na arumagirira Uithiramu hamwe na andũ ake tondũ ni kwĩnyihia kũrĩ watho wa Ngai. Tuoka tondũ turoka turorete maandĩko ũrĩa marauga na kurora arekio arĩa mokĩte mbere ũrĩa mekaga. Tuoka kwa Ibrahimu andũ aingĩ mũno nĩ mamwĩtĩkĩtie. Qur'ani aratũtarĩria ũndũ wĩgiĩ Ibrahimu na wĩtĩkio wake na andũ ake na ciana ciake, tondũ ũngĩrora mũno andũ aingĩ mokaga kũhĩngĩcanĩra ha Ibrahimu. Maugaga Ibrahimu arĩ na ciana igĩrĩ, arĩ na Ismaili niwe mwana wa mbere na Isaka. Makauga ũyũ Isaka nĩguo Kristo wanjirie kumania na rũrĩrĩ rwake kana rũrĩra rwake, na makauga nake Ismaili nĩguo kwanjirie Uithiramu. Kwanza mau nĩ maheni, tondũ Ibrahimu mwenyewe arĩ Muithiramu, Ismaili arĩ Muithiramu, Isaka arĩ Muithiramu na rũrĩra rwake marĩ Aithiramu. Tondũ gũtingĩtuĩka atĩ ũyũ anjie dini ĩno nake ũyũ ũngĩ anjie dini ĩngĩ, othe marĩ dini ĩmwe. Na twĩna ũmwe ũcio thĩinĩ wa Qur'ani, tondũ Ngai nĩ aratwĩra ũndũ wĩgiĩ Ibrahimu, agatwĩra Ibrahimu arĩ wa dini ĩrĩkũ, kana ũyũ Ibrahimu rĩ, andũ othe no nĩ mamwaragĩrĩria Ibrahimu. Turerwo Ibrahimu ndarĩ Mũyahudi, makana Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniya. Ibrahimu ndarĩ Mũyahudi na ndarĩ Mũkristo. Koguo ũyũ Ibrahimu wamuona ukamenya ndarĩ Mũyahudi na ndarĩ Mũkristo. No Ibrahimu, Qur'ani iratwĩra Ibrahimu arĩ mũndũ warumagĩrĩra ũndũ ũrĩa watho wa Ngai ũrenda na arĩ Muithiramu karinga. Koguo Qur'ani iratwĩra Ibrahimu arĩ Muithiramu karinga, ndarĩ na dini ĩngĩ, dini yake yarĩ ya Uithiramu. Na Ibrahimu nowe wacokire kwĩra ciana ciake, ndehera thĩinĩ wa thĩ mũhoyage Ngai ũmwe na ndamũtigĩra mumenye inyuĩ mũrĩ Aithiramu. Koguo nginya ciana ciake kana rũciaro rwake ruothe marĩ Aithiramu. Ũyũ nĩ mũreki ũngĩ tũmwĩtaga Ibrahimu arĩ Muithiramu. Koguo Uithiramu nĩ tũrona ũkĩte kũrĩ arekio othe. Mũreki wa mbere Adamu arĩ Muithiramu, aneirwo dini ya Uithiramu kwĩnyihia kũrĩ watho wa Ngai. Na nĩho kwenda mũtungatĩri oka atũtarĩrie kana Ũkristo nĩ dini, tondũ onanie thĩinĩ wa mĩtabarĩre yako kana mahũnga ũhoro na gũcaria ndirĩ ndona handũ haugĩte Ũkristo nĩ dini. Nyone agũtũtarĩria kahinda gake gakinya. Tuma gwĩ Ibrahimu tũgũka kwĩ Mutha ena ciana cia Isiraeli rĩ, araciĩra me thĩinĩ wa kũrĩa werũ-inĩ ũndũ ũkonainie na dini ya Uithiramu. Na nĩkĩo tugire Ngai ndangĩkorwo arĩ ũmwe na dini ikorwo cia igĩrĩ. Koguo ũgĩkorwo wĩna dini yaku mwanya na ĩrĩa Ngai arehire, no mũhaka ũgathiĩ icua-inĩ kana ũgathiĩ kũrĩa Ngai agagũikia. Na he handũ andũ matamenyaga wega mũno, icua-inĩ ndũrathiĩ gũcinwo nĩ Saitani, ũrathiĩ gũcinwo nĩ Ngai. Tondũ Saitani ndarĩ na mwaki wake, mwaki nĩ wa Ngai na Ngai nĩwe ĩkaga ũrĩa kwenda na andũ ake. Woka kũrĩ Qur'ani 10 noyo suratu Yunus kamuhari ka 84. Ha nĩho tũrona Mutha nake arauga atĩa ũndũ ũkonainie Uithiramu. Mutha aratwĩra atĩrĩrĩ, na Mutha akiuga, inyuĩ andũ akwa ũngĩkorwo nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai ũkoragwo maũndũ manyu mothe mũkĩmũrongoreria Ngai, ũngĩkorwo inyuĩ mũrĩ Aithiramu ama. Koguo Mutha arera andũ ake ũngĩkorwo mũrĩ Aithiramu ama no mũhaka mũrũmĩrĩre Ngai na mwĩkage watho wa Ngai. Na waikũrũka kĩanda ũkona Harũni mũrũ wa nyina na Mutha erirwo nĩ Ngai mena Mutha mathondekere andũ nyũmba na nyũmba icio macitue mĩthigiti. Koguo Mutha na andũ ake marĩ Aithiramu na matiarĩ na dini ĩngĩ, tondũ Uithiramu nĩguo haneirwo areki othe, na nĩ twatarĩria Uithiramu ũrĩa hana. Tuoka kwĩ mũreki ũngĩ ũrĩa ndĩrenda tũke tũrĩkĩrĩirie, nĩ mũrekio ũgwĩtwo Jesu mwana wa Mariamu. Na nĩwe andũ aingĩ mũno mamwĩtĩkĩtie, na no kuona andũ aingĩ nĩ marũmagĩrĩra Jesu na matirĩ mamenya Jesu arĩ dini ĩrĩkũ.
ithuĩ wĩtĩkio witũ na ũmwe ũrĩa twĩna guo twĩtĩkĩtie Jesu arĩ mũithĩramu tondũ ndarĩ na ndini ĩngĩ arĩ mũithĩramu na ona agacoka arĩ o mũithĩramu koguo hau mũtungatĩri nĩ egũtwĩra kana onake nĩ etĩkĩtie Jesu nĩ mũithĩramu kana ũngĩkorwo ti mũithĩramu arĩ wa ndini ĩrĩkũ no egũtwĩra twarora thĩinĩ wa Qur'ani 3 kamũhari ka 50 Jesu akĩaria na arekio ake amatigĩire wĩithĩramu 52 kamũhari ga 3 etagwo Suratu Al-Imran erauga atiriri kamũhari ka 52 nĩ ũhoro wĩgiĩ Jesu ĩno nĩ Qur'an tondũ Qur'ani igwetete arekio othe wega na ikamahe gĩtĩo na tondũ othe nĩ ithĩramu nĩkĩo tũramona haha na nĩ mahetwo gĩtĩo gũtirĩ mũrekio ũtagwetetwo thĩinĩ wa Qur'ani. Jesu arera arekio ake hĩndĩ ĩrĩa onire andũ nĩ manjĩrĩria kũmũrega na kwenda kũmũhũra na kũmũrehera thĩna amerire ũgĩkorwo nĩ mwĩtĩkĩtie Ngai nĩ mũkũndeithia gũtangatha gwĩta andũ kũrĩ ndini makĩmwĩra nĩ tũgũgũteithia gwĩta andũ kũrĩ ndini na ithuĩ ũkorwo ũkĩmenya tũrĩ aithĩramu koguo arekio a Jesu kana atumwo arĩa marĩ na Jesu marĩ ithĩramu nake Jesu arĩ mũithĩramu na Muhammad thayũ wa Ngai ũkorwo nake hamwe nake arĩ mũithĩramu ta ũtiũ warehire wĩithĩramu akorire wĩithĩramu thĩinĩ wa thĩ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana. Nĩ thengio mũno mwarimũ Salim Ngugi nĩ ũndũ wa gũtũtarĩria ũndũ ũkoniĩ wĩithĩramu na gũtũtarĩria na gũtwĩra atĩ anabii othe marĩ ithĩramu na nĩ twaigua mwena waku na nĩ wakĩgeria gũchambua maandĩko nĩ wakĩmarora maandĩko na references ũrĩa wĩna Qur'ani mũciĩ agĩke reference agĩthome. Rĩu reke njoke mwena ũyũ ũngĩ njoke mwena wa mũtungatĩri Joseph Maina. Joseph Maina nawe twendo tũhe ũhoro na ngwĩciria thaa yakwa haha nĩ ngũgwĩkĩrĩra thaa reke ngwĩkĩrĩre rĩu ndagũcia ndamĩhinya wanjĩrĩrie ũtwerethe naguo ũkristiano rĩ waumire ku no karĩrĩkĩrĩria otora Ngugi aratwĩra ũithĩramu na Ngugi ndanatwĩra ũithĩramu karĩrĩkĩrĩria ku mũno nĩ egũtũhe mahĩndĩ ya ciũria ũkarĩkĩrĩria ku na tũhe ũhoro ndagũcia ndahinya thaa nĩ gũkĩrwo ndagĩka ciaku ndũgagĩkĩrie ndagĩka. Ndacokia ngatho mũno naniĩ nĩ ũndũ wa kamweke gaka ga gũkorwo tũikarĩte haha Akristo na Mũkristo na Mũithĩramu tũkĩaranĩria na nĩ ũndũ mwega nginya ũngĩhota gũcokanĩrĩria andũ na no tũgakĩhoya atĩ gũkorwo na maũndũ ta maya maingĩ nĩgetha andũ mahote kũiguana na gũkinyanĩria ũhoro. Ta ũrĩa mwarimũ ambia akiuga atĩ njĩtagwo Joseph Maina ndĩ mũshirika kanitha-inĩ wa Sitam o gũkũ Nairobi na ndĩ mwanafunzi wa theology na nĩ ngũcokia ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Ũhoro ũrĩa tũraria ũmũthĩ nĩ ndini. Nĩ ndaigua mwarimũ ambĩrĩria aheana ũhoro wa ndini auga anabii othe marĩ aithĩramu na agĩtwĩra maũndũ maingĩ mũno no tũkorwo twĩna gũkorwo tũtakũiguana hau hanini mũno ha ndini tondũ ũrĩa mwĩtĩkĩtie ndini tiguo ithuĩ twĩtĩkĩtie. Ingĩrora ibuku-inĩ rĩa Jakubu 1 ngwambĩrĩria 26 arauga atĩrĩrĩ mũndũ o wothe angĩtua mũndũ wa ndini no aremwo nĩ gwatha rũrĩmĩ rwake mũndũ ũcio rĩ nĩ kwĩhenia arehenia na ũndini wake nĩ wa tũhũ. Rĩu haha rĩ ĩno ya 27 nĩyo ya ndĩrenda twambĩrie hau. Ũndini ũrĩa Ngai ithe witũ etagĩrĩra atĩ nĩ augaga nĩ mũtheru nĩ ndũrĩrĩ na mĩhĩta-inĩ ũyũ nĩ kũrogora ciana cia ngoriai na atumia a ndigwa hĩndĩ ĩrĩa marĩ mathĩna-inĩ. Ũngĩthoma haha ũrĩkĩrĩrie rĩ hau ngũthomaga rĩ tũrerwo ndini kũringana na Ũkristo ndini nĩ ciĩko iria ciĩkagwo nĩgetha mũndũ ahote gwĩka atĩa gũkorwo akĩiguithania na Ngai kana akĩruta wĩra wa Ngai. Nĩ njũ Mũithĩramu we auga ndini nĩ Ũithĩramu no ithuĩ oka mwena witũ tũgakwĩra atĩ ndini nĩ maũndũ marĩa mũndũ ekaga nĩgetha tuge metĩkanĩrie na wĩtĩkio wake. Ithuĩ tuga Ũkristo nĩ wĩtĩkio. Twambia tũgakĩrora atĩ Jesu nĩ okire thĩ ĩno
no kari ungithoma ibuku ria Yohana 14 uthii 6 ri arauga nie nie njira na ma na witekio na etago gati reke thome ndigongerere maundu matari ho arauga atiriri munjitikirie nginya Yohana ino ya 14:6 arauga atiriri orio ni ya wathiku kana no tukurumirira kimera atiriri na Jesu akimacokeria atiriri nie nie njira na nie uhoro uria wama na nie muoyo. So ithuiri witikio gitu ni atiriri Jesu ni atwira niwe njira, koguo atwira niwe njira ri uyu niwe turarumirira na turerwo atiriri ibuku-ini ra Wahebrania 12:2 ati witikio witu urio wambiriirie ni Jesu. Mwarimu ni agwetagwo atiriri anabii ari othe mari thutha mari itheramu ithuĩ tugithoma maandĩko ri aya mari thutha wa Jesu othe ri mari na dini ya Uyahudi. Witikio wao wari thiini wa Uyahudi, mabuku mao mothe mari ma kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa tene. No Jesu acoka gũka rĩu nĩguo turerwo witikio witu ni Ukristo. Koguo rĩu hau ithuĩ nĩ tugaga atĩ Ukristo wambaniria na rĩrĩa Jesu oka, rĩrĩa kanitha yambia. Hatirĩ handũ tugaga atĩ andũ arĩa othe mari thutha a Musa nao atĩ mari a Kristo. Koguo witikio witu umĩte kwĩ Jesu na kuma rĩrĩa kanitha wambirie nĩguo tugaga witikio ũyũ wa Ukristo wambirie. Ũngĩrora ibuku-inĩ rĩa Petro turerwo atiriri ibuku-inĩ rĩa marũa-inĩ maya ma Petro urore 4 Petro wa mbere 4:12 tukerwo atiriri ati nĩ 12 nginya 16 ndio kana nĩ kuthoma yothe no arauga atiriri arata akwa nyendete muno ri mutikageirio ni magerani maria mara munyarira na motari undu mugeni uria ukite thiini wanyu no kenagai ni gukorwo mugwatanĩire thiini wa kunyaririka kwa Kristo nigetha mukinyarirwo ni gikeno ihinda riria haria ndiretha ati 16 no riri mundu anginyarirwo tondu wa gutwika mukristiano ndugaconoke. Ni turerwo atiriri kwina andu metagwo a kristiano. Koguo Jesu uma thiri kanitha wambia ri Ukristo ukiambiria haria na riu tondu atwira we niwe njira na atwira niwe muoyo riu agacoka agatwira ithuothe twike atia twenda guthie kwi tondu Salimu hau niho atanatwira ati dini ino ikarikiria andu kuri Jesu ni aratwira ati twamurumirira ri tugarikiria ku. Yohana 14 o ino ya mugwanja akauga atiriri ati nenie njira na nenie uhoro na nenie ma na nenie muoyo. Gutiri mundu ukinyaga kuri baba atagereirie hari nie. So turerwo atiriri andu ayo othe marumirire Jesu ri Jesu arauga nie ndathie kwi baba na angikorwo inyuothe ni mukwenda guka kuri andiri no muhaka mwike atia munumirire. Koguo ithuĩ ri ni twitikite ati witikio uyu twina guo ri kuria uratutwara ugatukinyia ri ni kuria Jesu aratwira kuria baba wao ari. Tugacoka riu tukirwo atiriri kwari na muthamaki wetagwo Suleiman aratwira atiriri ati ibuku-inĩ rĩa reke ngũhingũrĩre ikauga atiriri thiini wa thimo aratwira atiriri 12:15 tondu maundu maya mothe nimonekanite o mbere ati 14:12 arauga atiriri ni kuri njira mundu onaga ta yagiriire tondu Salimu ni atuthomeire Korani atwira atiriri dini ino ri dini ya mbere ya Ngai ni Uithiramu na ni njui no mwitikitie ati dini ni njira ya gukinyia andu kuri Ngai. No turerwo atiriri ni kuri njira kana uria kwenda kumita dini mundu onaga ta yagiriire no marigiririo mayo yarekagiriria mundu o gikuini
yerekagiririe mundu o gikuini. Koguo oguo twambirie tuga ati thaa ici turi kuo thii ino turi kwina ndini nyingi muno kana kwina njira nyingi muno. Andu monaga ta ciramatwara ki kwi Ngai. Na niguo turacoka tukerwo ni muthamaki wetagwo Suleiman ati no wone ta wi njira-ini ya ma no muico wayo ni gikuo. Jesu ri akiehera ri akiuga atiriri thiini wa mathayo nigetha riu agithi auge andu othe makorwo ma witikio riku. Mathayo 28 wambirie 19 arauga atiriri na ni undu ucio thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa mukibatithanagia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. So Jesu ni ehera ni atiga kanitha ni atiga witikio wa Ukristo no acoka uga ati andu othe matigathie gutuo ithiramu mathie matuo arutwo ake. Na nuona haha ri maandiko-ini gutire kundu turerwa Jesu ari muithiramu. Ithuĩ tũĩ Jesu oka aingira hekalu-ini arumirira tradition cia Ayahudi no agicoka mamutwara mutharaba-ini na uma ri riu era andu witikio wanyu wi kanitha-ini tondu ni auga ndehera guku gutuma Roho na ndehera guku kanitha ni ukwambia. Koguo witikio witu ni ati dini ni tofauti toria Salimu eranira na witikio. Ni tuwe dini ithuĩ ni maundu maria mundu ekaga makuonania witikio wake ni wama. Jesu atiga kanitha na u andu aria othe makumurumirira kirigiririo giao ni kuria matu-ini kwi Baba. Hau niho ni thank you muno ni undu wa ageni ya ndina umuthi ndina mwarimu Salimu Ngugi Wanyoike na ndina Pastor Maina na ndirona maundu no marathie wega na mbere na turathi tukiaranagiria na undu ni undu mwega tondu andu aingi meciragia Ithiramu na Kristo matigicamania mari uhoro wa Ngai. Meciragia andu mabundithagia Ithiramu ni dini ya haro na dini ya maundu maingi no ithuĩ uguo tiguo twikaga. Maundu maria wiguana kuri andu ri tuthikiririe ithuĩ turaria tondu nie ndina muchungaji haha na hena ungi haria ikarite araihu anini egwitwo Yusufu wa Mangola na riu ri reke tuthie gwiciuria ndagika ithano ngumahe ndagika mundu ndagika ithano ari summarize maundu maria aria alafu joke morani kiuria kimwe alafu tuhige muthenya wa umuthi. Salimu Ngugi ndagika cia ithano. Ni thengio muno murugamiriri no he kaundu ndathoma wega muno hari mutungatiri ugwitwo Maina na itaroi na tondu ndari mu Kristiano na ngiuma kuo tondu ndakiri mu Gathoriki na ngiuma kwa mufia na oria andu maugaga kirira kihoyagwo murari gitihoyagwo muroki kuringana na uria ndamunyita na uria ndariria ni ati Ukristiano ti dini. Ukristiano ni witikio tondu ndinona handu aruta ati Ukristiano ni dini. Koguo Ukristiano ni witikio koguo Akristiano matire dini. Acoka tuthomera ibuku ria Jakubu ati ciiko cia udini no ndanamba gutuhe dini twambaga kuheo kiama niguo tuheo watho wa kiama. Koguo no muhaka tukorwo na kiama niguo tukorwo na watho wa kiama no kindu kiria mutungatiri ekari atuhe mawatho ma kiama ndanatuhe kiama gitagwo atia. Tondu ndinona handu uga dini ya Ukristo ni weno etagwo ndinona handu athoma Uithiramu ri mwisho waguo niku hau niho ngwendaga ndekiririe niguo ndore maundu twiri tutatu athoma ungithoma Qur'ani 43 kamuhariga 68 karatwira atiriri inyu mwitikitie tondu ha ni Ithiramu marero inyu mwitikitie mutigakorwo na thina muthenya ucio wa mwisho mutigakorwo na thina inyu mwitikitie na ni mwarumirire watho wituri na mwari Aithiramu karinga. Koguo no muhaka mukorwo na dini no muhaka ukorwo na gibande niguo wiru uhoro wa gibande gikiri uhuthagirwo no ta mutungatiri uguo atwira uhoro wa mahuthiro ma dini no ndanatwira dini hana atia tondu thiini wa Uithiramu ni tuwi wega muno kuruta guteithia thini guthii kurora arwaru ni ciiko cia dini no dini etagwo atia turerwo na mwari Aithiramu ingirai thiini wa gikenero gia tene na tene. Koguo Aithiramu magathi kindu andu athungu magitaga paradise. Qur'an ni atwira no ni Aithiramu makaingira
aria mari aitheramu makirumirira dini ya uitheramu. Na he kaundu kangĩ ndathoma kũrĩ mũtungatĩri atwĩra andũ arĩa tene rĩ matiarĩ a Kristiano marĩ a dini ya Uyahudi. Jesu oka nĩwe watigire andũ marĩ a Kristiano. Koguo Ngai okire akigarũra ũhoro. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa itakiuka nĩ thama tũmetaga atĩa Mũhubiri. Ngai aratwĩra maũndũ marĩa marĩ kuo tene rĩ no mo magakorwo kuo na gũtirĩ ũndũ mwerũ thĩinĩ wa thĩ gũkũ. Kwesiria Mũhubiri mũkũndorera nĩ ranyuma na Gĩkũyũ na nĩ kũhorethu aratwĩra maũndũ ĩmwe kenda aratwĩra maũndũ marĩa marĩ kuo rĩ no na gũtirĩ ũndũ mwerũ thĩinĩ wa thĩ. Koguo gĩkorwo andũ marĩ Ayahudi macenjio nĩ ũndũ wake na Ngai aracenjia nĩ ũndũ wake. Koguo haha no mũhaka ndarĩrio wega mũno na nĩngwenda agĩcokereria atwĩre je koguo Kristiano ti dini. Koguo andũ arĩa metagwo Kristiano matirĩ dini tondũ ithuĩ twĩna dini na dini ĩyo ĩna ciĩko ciayo. No atũhe ciĩko cia dini ndanatũhe dini. Dini ya Ukristiano rĩ Ngai nĩ amĩtambũrĩte thĩinĩ wa mabuku. He handũ Ngai arauga thĩinĩ wa ibuku Ukristiano nĩ dini kana nĩ ciĩko araheana. Na nĩ atũhe ũhoro wa Jesu wega mũno na agatwĩra Jesu rĩrĩa okire augire nĩ niĩ njĩra nũmĩrĩrai. Mũnabii wothe rĩrĩa okire eraga andũ nĩ niĩ njĩra tondũ nĩguo mũmenye Ngai no mũhaka mũrũmĩrĩre mũnabii ũcio nĩguo mũmenye Ngai tondũ mũnabii nĩwe ũraheo kĩguũranĩrio nĩguo na inyuĩ mũmenye ndeto cia Ngai tondũ inyuĩ mũtiraria na Ngai nĩwe ũraria na Ngai akamwĩra Ngai arauga mwĩke ũũ o ũrĩa andũ a mutha marũmagĩrĩra mutha nĩguo amahe njĩra ĩrĩa Ngai arenda marũmĩrĩre. Koguo mũnabii wothe okire nĩ njĩra ya andũ ake. Mwanyita? Koguo kaũndũ karĩa ngwenda mũtungatĩri atwĩre Ukristiano ũngĩkorwo ti dini rĩ koguo Akristiano matirĩ dini. Koguo Aithĩramu nĩo mena dini no ciĩko cia Ũithĩramu rĩ angĩenda ciĩko cia Ũithĩramu no tũmũhe nyingĩ mũno. Tondũ no mũhaka ũteithie cionje, ũteithie ciana cia ndigwa, ũteithie atumia arĩa matigĩtwo no ũrore andũ wega nginya andũ arĩa mũikaranagia nao mamiguo na kĩ. Icio nĩ ciĩko cia dini no dini ya Ukristiano ĩha thĩinĩ wa mabuku. Koguo ũngĩkorwo gũtirĩ dini ya Ukristiano andũ nĩ merwo matikage kwĩragwo atĩ ithuĩ tũrĩ a Kristiano dini itũ nĩ ya Ukristiano nĩguo na thirikari magerie kũgarũra maũndũ mangĩ mauge gũtirĩ dini ĩtagwo Ukristiano thĩinĩ wa Kenya. Dini ĩrĩa ĩkuo nĩ ya Ũithĩramu. Ukristiano nĩ wĩtĩkio tu na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa makĩrĩ ho marĩa arakiuga no kũrũmĩrĩra. Ndiĩ hau kana nĩ ndanyitwo wega mũno. Ngĩrĩkĩrĩria Ũithĩramu nĩ dini yarehirwo nĩ Ngai na arekio othe marĩ Aithĩramu. Koguo gũtirĩ mũrekio ũtarĩ Mũithĩramu na nĩkĩo tũgathiĩ thĩinĩ wa mũthenya wa mũico ũkorio na ciĩko ciria wekire kũrũmĩrĩra dini. Na nĩkĩo ũrona twĩna bũrũri wa Kenya na kwĩna mawatho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na gũtingĩkorwo kwĩna mawatho gũtarĩ na bũrũri. No mũhaka gũkorwo kwĩna bũrũri nĩguo gũke mawatho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you mũno mwarimũ Salim Ngugi. Nĩ arĩkia gũsummarize maũndũ marĩa mothe ũkĩarĩtie na rĩu ndikwenda gũte kahinda reke njoke mwena wa mwarimũ mwena wa kerĩ no ũretwo Joseph Maina mũtungatĩri Joseph Maina. Ndagĩka ithano ndakũhe nayo ta tũtarĩrie ta summarize maũndũ marĩa waria tũhote nĩguo ũratũthikĩrĩria hote kũmanyita wega na thauti ĩngĩ thauti igũrũ hanini. Sawa reke nyambie na kuga atĩrĩrĩ nĩ ndathikĩrĩria Salim na nĩ ngĩenda kũmũririkania kaũndũ kanini Korani yugĩte ĩrauga atĩrĩrĩ ũngĩthoma 2:62 ĩrauga atĩrĩrĩ ti itherũ ĩtĩkia na Ayahudi na Kristiano. Yani ibuku rĩaku nĩ rĩratũmenya ewe tondũ ũrakiuga hatirĩ andũ tũrĩ atĩ na Kristiano na Asabea ũrĩa wothe thĩinĩ wao wĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe na mũthenya wa mũthia na ageka ciĩko njega ta iria njugire acio rĩ irĩ harĩao rĩ harĩ mwathani wao matigakorwo na kĩeha. Ndambia kuuga atĩ ũngĩrora mabuku maya nĩ ũrĩa tũtarĩ na time Ũkristo hatirĩ handũ ũraregwo. Ũngĩrora no Korani ĩno rĩ haha thutha appendix ĩrakwĩra rĩtwa Ũkristiano rĩonekanĩte haha thĩinĩ wa Korani maita 300. Koguo Mũkristo nĩ mũndũ ũratambũrĩka ti atĩ nĩ rĩu thĩna wa Salim Roma nĩ dini kana nĩ wĩtĩkio. Ndauga nĩ wĩtĩkio tondũ ithuĩ rĩ twĩtĩkĩtie kwĩna dini na kwĩna wĩtĩkio. Dini nĩ maũndũ maya ũreka monanie wĩtĩkio waku
ati ni witikitie Ngai ati tariu wendo ri ni giko ati mundu wekaga kuonia andu maundu mari ureka ri ni mekite atia ni metikiranite na imani ire mundu enayo au niho ingienda Salimu anyite ndacoka ndauga atiriri Jesu ni yokanira na Ayahudi ri mari na ndini yao no uririkane thiini wa munabii wetagwo Jeremaya mwathani arauga ati muthenya ni uroka riria ngakorwo na kirikaniro kieru na andu undu uyu wa tene ni ukehera ni ngarehe undu ungi mweru koguo Ngai uyu ri no we urehaga maundu maya ma tene tariu ri ni aturehera sheria cia Musa no ni hakinya handu Jesu akauga atiriri sheria icio cia Musa ciothe ri ngumuyo maundu meri uwende Ngai na wende mundu uri ungi weka maundu mau meri iria ciothe cia Musa ni wahingia hatiri andu okagarura undu oka atwira ati iria ciekuo no riwo karehe igiri cia gucamaraiziria no Ngai ni augite maundu ni magucenjia ati tume dini-ini ria ya Uyahudi tuke thiini wa Ukristo na nikio ndarikiriria na kuga Jesu oka atigire kanitha tondu we ni auga ungithoma Mathayo 18 ati ni ngwika atia ni 16 Mathayo ni ngwaka kanitha wakwa so ndangikorwo agiaka kanitha ucoke utwire ni muithiramu Jesu arauka ni ngwaka kanitha wakwa ihiga-ini riri na hatiri undu ukanahota kanitha iyo so witikio wa Jesu ni witikio wi kanitha-ini Salimu agienda kubicana ri Jesu ndangikorwo agiaka kanitha acoke ri andu mathie mithigiti-ini muithiramu koguo na ndikwenda kuoya ndagika nyingi ni njui kurio na mathaa twina mathaa manini ni kuga ati Ngai ni augire maundu maya mothe ni magoka magaruruke tume kuria gukuru kwa sheria tuke kwa grace kana wendo wa Ngai ukionanio thiini wa andu ngurikiriria hau tuoye ciuria igiri tucoke turikie ndagucokeria mwarimu ngatho muno ndo turathio wega mutanamba kurania ciuria ri ngwiciria ni ndina kiuria kuri inyuĩ yes o mundu ni ngumuria kiuria na ni ngwenda atucokerie ngwajiria na mwarimu Salimu Ngugi we Salimu Ngugi ri tuigua andu aingi muno makiuga ati uithira mwanjirie na Muhammad ndungata ya Ngai thayo wa Ngai gwe hamwe nake ndero twire dini yajirio ni Muhammad kana dini ya uithiramu yajirie ri no wokire nayo nikio kuria ndera kuura nikiuria kiega muno oria na nikiuria anja yakio nayo irio haha na ihenya undu wa mbere aria maugaga uithiramu wajirie na Muhammad ni kwaga umenyo na nikio Jesu arera andu akwa marora ni kwaga umenyo koguo no muhaka ukorwo na umenyo na ugathoma maundu na ukarora maundu na dalili uria iragutwara undu wa mbere uithiramu wajirio ni Ngai tondu Ngai no aneire uithiramu mundu wa mbere niwe Adam na nikio tuthomire Qur'ani 10:19 erauga andu othe mari gikundi kimwe na gikundi kiu kimwe kiari hindi iyo ya Adamu marumagirira dini imwe ya ma Qur'ani 3:19 egatwira dini ya ma mbere ya Ngai ni uithiramu koguo othe mari aithiramu na niguo tutariirie anabii othe mari aithiramu na ndakena muno tondu nginya mutungatiri ndanarega kindu kiria augire matiari aithiramu mari Ayahudi no ndanatuhe handu anabii othe mari dini ya Uyahudi ndinona handu atwirire koguo dini ya uithiramu mundu wa mbere gukorwo muithiramu ni Adamu uguti Muhammad ndungata ya Ngai ni murekio wa mwisho tiwe muithiramu wa mbere thank you muno mwarimu Salimu Ngugi ni undu wa ucokia kiuria kiu reke njoke muno uyu ungi mwena wa Mchungaji Maina Mchungaji Maina na ndenda ngurie kiuria kiu ngwiciria thiini wa manabii aria mari kuo matumitwo ni Ngai ndenda menye na bado no ngwicokia mwena wa Ngugi bado baadaye manabii ri ha kuria andu mahoyagira kuria andu mathia kuhoera mathiaga tondu tuonaga Aithiramu mathia muthigiti Akristo mathia kanitha Ayahudi mathia kuria metaga
metaga Synagogue. synagogue manabii aya rĩ mahoyagira nyũmba ciao iria mahoyagira ciĩtagwo atĩ before kamira hĩndĩ ya kuma hĩndĩ ya kĩambĩrĩria kuma rĩrĩa andũ manjirie kũherwo sheria gatuge kuma hĩndĩ ya gatuge ũndũ wanjirie gatagatĩ-inĩ kuma hĩndĩ ya Ibrahimu gũkũ tũkinya Jesu nginya gũkinyĩra hĩndĩ ya Muhammad. So ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ anabii aya mahoyagĩra nyũmba irĩkũ? Tukiambia wega ũhoro wa kũhoya na ũhoro wa kũrutĩra Ngai igongona rĩ, tũngĩrora kuma thutha ũrore mũndũ ta Ibrahimu rĩ, o harĩa makoranaga na Ngai kĩndũ tweragwo nĩ atĩ nĩ akaga kĩndũ tũngĩta altar kĩgongona akaigĩrĩra mahiga na ageka akaruta sacrifice yake hau na akahoera Ngai hau. Twacoka twathianga rĩ, Musa nake oka rĩ, Mwathani akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũgũthondeka hema hau thĩinĩ rĩ nĩ harĩ koragwo na handũ hetagwo hatheru harĩa Holy of Holies igongona rĩakwa rĩrĩkagĩrwo handũ-inĩ haha. Twathianga rĩ, Suleimani nake agĩũka akĩrwo akakĩ hekalu ĩrĩa twĩragwo yarĩ kũrĩa Jerusalem. Gũgĩtuĩka andũ othe rĩu marĩũkaga hekalu-inĩ gũkũ nĩkuo marĩkaga atĩa marĩhoyaga na magongona mao marĩrutagĩrwo gũkũ. Koguo wĩ Mũyahudi nĩ wagĩrĩirwo maita matatũ o mwaka gũthiĩ kũrĩa Jerusalem. No twacoka twathianga rĩrĩa mahĩtania Juda na Israeli ciaumana rĩ, gũgĩtuĩka andũ arĩa na kũrĩ igũrũ rĩ, synagogue cikĩambia gwakwo. Rĩu makerwo handũ ha mũtinde mũgĩthiĩ kũnene rĩ, nĩ twĩkei atĩa nĩ twĩkei maũndũ maitũ haha. Koguo kuma na kũrĩa thutha rĩ, maũndũ mokaga magĩcenjagio kahora. Twauma gũkũ gwa kũruta kĩgongona, twaingĩra gũkũ kwa hema, twauma kwa hema twaingĩra hekalu-inĩ, hekalu yoka ya momorwo, rĩu magĩthondeka synagogue. Koguo tũtingiuga atĩ anabii aya tene kwĩ handũ specific maikaraga makauga haha nĩho tũrĩhoyagĩra Ngai mamũrũmĩrĩra na njĩra tofauti yothe. Mwalimu gũkũ na rũgũ atĩa mahoyagĩra? Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ Qur'ani ndĩkoragwo na njĩra nyingĩ, ĩkoragwo na njĩra ĩmwe na ĩratwĩra araiki othe marĩ Ithĩramu. Na wa mbere ta Mutha, Qur'ani ĩratwĩra wega mũno. Mutha akĩrwo thĩinĩ wa Qur'ani 10 kamuhari ka 80 na mũgwanja ĩrauga atĩrĩrĩ, na tũgĩtwarĩra kĩguũrĩrio kũrĩ Mutha na mũrũ wa nyina Haruni tukimera atĩrĩrĩ, thondekai nyũmba thĩinĩ wa mĩciĩ. Thikĩrĩria, thondekai manyũmba thĩinĩ wa mĩciĩ, na manyũmba icio mũgũthondekai mũcitue nĩ mĩthigiti ya kũhoyaga. Koguo Mutha erirwo thondeke mĩthigiti, na tũrerwo thĩinĩ wa Qur'ani 3 kamwari ka 96 nyũmba ya mbere ĩrĩa yakirwo kana yarũgamirio nĩ Ngai nĩ ĩrĩa ĩ Maka. Koguo andũ othe mahoyaga mũthigiti, na Ibrahimu no oire thingo cia nyũmba ĩyo agĩthondeka, othe mahoyaga mũthigiti-inĩ. Na mũtungatĩri ta ndwe haha nĩ oĩ wega mũno thinagogi, ũngĩrora Biblia ya 1952 na gũkũ thutha maũndũ marĩa maritũ marakwĩra thinagogi nĩ mũthigiti. Koguo nĩ moĩ wega mũno mahoyagĩra mũthigiti. Na arauga Jesu augire nĩ agaka kanitha, no ndanatwĩra kanitha ĩyo yakirwo nĩ Jesu ĩtagwo atĩa, ĩtagwo Roman Catholic kana ĩtagwo atĩa, na arauga Biblia haha ndĩ na gĩthweria 1952 ũngĩrora na haha thutha rĩ, rĩtwa synagogue rĩ, marakwĩra wega mũno nĩ mũthigiti. Na arĩa mandĩkire rĩ nĩ andũ athomu, tũtingiuga atĩ andĩki a Biblia nĩ kĩrĩa, na ti Aithĩramu mandĩkĩte, arĩa mandĩkire nĩ Akristiano na matingĩandĩka ibuku makĩhĩngĩca andũ, mandĩkire ibuku makĩrora ũrĩa kwagĩrĩire. Andĩkĩtwo atĩrĩrĩ, thinagogi mũthigiti wa Ayahudi na mũthigiti nĩ Aithĩramu mahoyaga. Okay, bwana Pastor Pastor Maina arespond. Pastor Maina tukĩrĩkia kĩũria kĩu rĩ, ũkuona atĩa ũhoro ũcio mũgĩ arauga nĩ wa ma kana nĩ ũhoro no ũhoro atũhe? Hatirĩ thĩna, tafsirire icio kueleza mohoro rĩ, hatirĩ thĩna. Ndanauga msikiti wa Waislamu, auga wa Wayahudi, auga wa Wayahudi. Okay, thank you muno. Gwĩciria ndagĩka citũ nĩ ithirĩte. Umana kĩũria ũkwenda kũria mwalimu Salim? Aca ndirĩ ndakĩũria. Ndĩrĩ na kĩũria. Ũguo kĩbindi kĩa ũmũthĩ tũkũrĩkĩria hau na kiuma kĩega mũno, na arĩa mekorwo na ciũria nĩ megũtũria thĩinĩ wa studio itũ African Islamic Media, na ngwenda mũthikĩrĩria ũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria mũno thĩinĩ wa African Islamic Media tondũ nĩguo tũraheana kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ na tũraria na rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ, tondũ rĩngĩ meciragia rĩngĩ Aithĩramu na gũcokera rĩngĩ Aithĩramu na Akristiano
ati matikicamania amwe maikarete marie ona maria yani neta tho ithu tutire tho o muchungaji maina tukoretwo nake miaka mingi muno guku mwena wa Isli na kundu kungi kuingi kundu kuingi tukiaria uhoro wa Ngai na tutire twarwa tutire twamenana tucemanagia hoteli tukaria hamwe angoro tugateithania ngoro mure na gathina gateithia muratawe no guo niguo kwagirwo ni guthia mwalimu ngugi kugate agirikia kwa ndake muri second that urikie gwiciria ni gucokia ngatho muno na kwira andu othe withiramu niyo dini ya ma na andu maingire thiini wa withiramu ona maina ni tukumwita aingire thiini wa withiramu tondu niyo dini ya ma onake ni njui no uguo koguo witano wakwa kana ndumiriri yakwa ni andu moke thiini wa withiramu tondu niguo ma no ndumiriri ni iguka nyingi muno tondu ni tukwaria kinya uhoro wa itoi tondu ni uhoro ukoragwo na kihingisa muno na maundu maingi muno no tukwariria ndumiriri-ini ino haya ndeka sala second 30 seconds na ni no gucokia ngatho muno kwi wamita Islamic Media African Islamic Media na arimu aya me haha ni undu wa kamweke gaka na njoke njuge ati tuikare kanitha-ini ngira andu othe tondu haha no ho hena ma Jesu atiga kanitha na atwira ati twenda gukinya kuria kwi baba no muhaka tumurumirire gucokia ngatho na Ngai amurathime. Thank you muno gucia tukurekeria hau muthenya ungi ni turigicamania tukureke tukiugaga assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.